tũthondekete na moko na indo iria tũngĩ afford. Nĩ kĩondo kĩa mwanya kĩrĩa gĩthundũrĩtwo nĩ gĩkundi kĩa atumia aya ũnyitanĩri na gĩkundi gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie gĩa Kenvo. No korwo nĩ kĩndũ ta gĩtheri ũrugarugaga wona gĩtigĩtie hanini kũhĩa ndũkagũgĩikia gĩtahĩahĩte wagĩikia haha. Itanya inene rĩa gũgĩthundũra nĩ kũnyihanyihia ũtemi wa mĩtĩ, atumia magĩetha ngũ cia kũruga. Ndũgateme mũtĩ, wehũrũra mũtĩ ũhũthĩre mathari. Kũringana na Mary Kĩarie, ũmwe wa atumia aya, kĩondo gĩkĩ gĩthondeketwo na ikũnia, gĩcunjĩ gĩa gĩkondoro na oho gĩtambaya kĩa rangi mũirũ. Wekĩra gatambaya ũgacoka ũgekĩra iratathi rĩa black rĩirũ, ũgacoka ũkaigĩrĩra gatambaya gaka ũgagĩtumania indo icio kanyitithania wega. Gĩtũmi gĩa kũhũthĩra gĩtambaya kĩirũ arĩ kũhotithia kũiga ũrugarĩ. Kĩarie akiuga no nginya indo icio cikorwo cirĩ theru. Ciothe theru. Ũkĩhũthĩra kĩondo gĩkĩ ũrabatara gũtherũkia kĩrĩa ũraruga rita rĩmwe ũgacoka kũruta na gũikia irio ciaku kĩondo-inĩ gĩkĩ na gũgĩkunĩka na ngunĩko yakĩo ĩrĩa ĩthondeketwo na indo iria cithondekete kĩondo ta ũrĩa Kĩarie aratarĩria. Ũrekaga mũcere ũtherũke hanini ũkawĩikia thĩiniĩ na ndũkaũkunũre na ndũkareke rĩera ona rĩmwe rĩũre, ũgacoka ũkoya ngunĩko ũgakunĩka wega handũ ũramenya hatirĩ rĩera ona rĩmwe rĩrauma. Ndagĩka 20 ciathira mũcere ũcio ũkoragwo wĩ mũhĩu. Kĩondo gĩkĩ to kũruga kĩrugaga tu, amu irio ciaku ciahĩa ũrabatara gũciruta kĩondo-inĩ, ũture irima irio-inĩ ciaku nĩguo irute rĩera, ũcokie kĩondo-inĩ gĩaku ũhũthĩre ta mbakũri ya kũiga irio cirĩ hiũ. Gatagatĩ ũgatũra irima mũcere nĩgetha rĩera rĩu riume, ũgacoka ũkaũcokia rĩu ũkanjia gũkĩhũthĩra gĩta woma. Kũringana na Kĩarie, mũtumia ndarabatara mbakũri cia kũiga irio cirĩ hiũ, kuona akĩigaga irio cirĩ hiũ kwa ihinda rĩa gatagatĩ ka mathaa 6 na 8. Na ningĩ no ĩkoragwo ĩ woma, irio hĩu no ũcige haha cikare ci hiũ mathaa 6, 7 nginya 8. Kĩarie augĩte nĩ kĩondo mũrĩmi mũnini angĩhota kũgũra na kana gwĩtumĩra angĩkorwo arĩ na ikũnia, gĩkondoro, gĩtambaya kĩirũ, cindano na uthi. Ti mĩciĩ mĩingĩ ĩtakoragwo na ikũnia, tũgacoka thĩinĩ tũgekĩra gakondoro gatirĩ goro, tũtumaga na moko na cindano na uthi. Kĩondo gĩkĩ nĩ gĩtarĩirio gũkorwo na mawega maingĩ arĩ hamwe na kũmahotithia kũhonokia ũhũthĩri wa ngũ na kana ngaci mĩciĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahũthĩra riko rĩrĩ nĩ ndĩrahũthĩra mwaki mũnini arĩa tũhũthĩraga ngũ. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩkuruhania na maũndũ mangĩ arĩ hamwe na gũthing'ĩrĩria andũ kũhanda mĩtĩ na gũthondeka bricks ta ũrĩa Gacambi wa Gĩcũki aratarĩria. Wakorwo wĩna birthday tiga gweterera, handa mũtĩ mwaka ũcio, wakinyia mwaka ũcio. Mũngĩkorwo mũrĩ 5 kwanyu mũciĩ, o mũndũ birthday na ndĩgĩũkaga mwaka ũmwe, ndĩgĩũkaga rita rĩmwe mwaka, kũrĩ wa May, kũrĩ wa June, kũrĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. So mwaka ũyũ ũkagũthirĩrĩkĩra rĩ, nĩgũkoragwo andũ mahandĩte mĩtĩ igana, mĩtĩ 5. Atumia moĩkaine na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie makĩria mĩtitũ magĩetha ngũ, no rĩu nĩo marahũthĩrwo gũtambia ndũmĩrĩri njega ya marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na gũthaitĩra. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.